Jeremiah Kionina twakena muno mweshimwa ni gukona rucini rwa mothe muno makirio na twakena nwagerera barabara tondu barabara kwina maundu maingi na Ngai agikurehe haha mbere uhana ate wi mwega rucini ruru ni wa mbere ndi thayo na ucokia ngatho kuri Ngai na ndi na thayo na jokia ngatho ningi na tondu wanyu wa kujita gikaro giki twaranirie na tucenjanie meciria motoguo twicokagia ngatho kwi Ngai buranira ire kiura na ni yure tenene na wonore rauga na wamenya ati kuri andu muthenya wa iyo mari mabati iguru no kaigua uri na thina nginya thanya acio tukuno nguroraga ngiuria kuhana atia tondu ndungia kugirika meciria warora wamenya ati no raigua makaya na no rio gatagati kau ga thanya acio tuku ndino ni iro aria kuma we ati we thiekani horo wa matondu ndikiwe rucini ndiaritie na mundu ria kuma kuri ministry yaku ne mateithia gwa kuhingura gwa thukuru wechigeria gwiciria maundu maria makuanitio ni aciari na andu a bururi ukambiriria kuigua kiha muno ona ithu turi amwe ao tondu gutikire handu hangi turi no gacokeria Ngai ngatho tondu no tuiga muona itwokera actually gatoberirie hau tondu andu amwe ni makoretwo makiorota thirikari hanini makoiga maundu maya megie meiyero titamaromboetio wega no mwe na wabitha ge thirikari makoiga utire hindi mungituorota ni undu wa mbura ya Ngai niona ka thirikari romboetie ndeto ici na njira igwete acha niona bichere ndaire nayo tondu horo ucio ni ugu kumakia muno hari mutumia turaheirwo horo wake wira twikuria ACK St Peters urateire ciana ciake ndikurikana kani ithatu no ni makiria maithatu na ndio kani ndirikanaga no ni makiria ma ciana ithatu irathire na ruwe nginya hau turi na makiria ma andu igana rimwe moragitwo ni mai ugacoka ukona orio ndege cikiumbuka ikuite bucket kana bucket ati ciakua bucket ciathie githurano ciakiama kia UDA na wacoka warora ngari ire yarehe bucket icio kana barrel icio ni AP bichere wengi muronio haha ni andu a mohoro ni andu mari mabati iguru Mathare na magirire ku tuku tondu makorirwo ni mai ni tha ithano cia muthenya gutire mundu urahota guthie gwiciria makuruto ate mabati iguru ate andu nio maracoka kuingira mai-ini na gwikira mabati andu biche wa mirora ukona kuri no gwati oro wa mai gukorwo magitukora kana gukorwo ni mitino ti undu mugeni na nikio kwakoragwo na units cia twacitaga emergency units cia na igakorwo nginya thiini wa gatiba na igakorwo uhoro ucio kaneo county government gwatuika emergency unit gatuika thirikari response unit na ukaheanwo mbeca nyingi muno gwi county thirikari nayo kauga ni koragwo na itemi na mbeca ni ukurikana tukirwo ni kwaigwo billion 50 cia kuruta andu mai ma El Nino El Nino ndiokire ria akiragwo ni weno 50 ciareirwo no uyu tigani tondu kwiragwo maundu maingi na reke ngwire ri guthua ndongoria ndikinyagira nyeki tondu bunge itu ni wonjora munene ndagika ino bunge agire gukorwo kweke impeach nginya Ruto mwenyewe atweherere tondu haya twakinya no nginya gukorwo kwi mundu muito guthama gutire undu wikitwo ni thirikari kana aria mari thiini wa thirikari uroneka wina njira no horo wa kuga ati tutikaerwo mundu athuraga thirikari kana mundu athuragwo niguo na andu magacoka makamwinengera mwihoko wao ugithie toro mundu athiaga komete oi he mundu ndaneire jukumu yako jichiria kumenya guoko mwaki utuku no hore thimu na njitikwo maundu macio mothe mundu athuragwo andu makeo neta kwigaya aikia kura makoragwo megaire andu acio maikiria kura no ngicoka ndahura thimu njuge ndina thina wa mai uge ate ona ithu tungika hau atire na gutire kindu gatiba yugaga atiriri undu wa mbere wa thirikari kana na mari thirikari ni gukumenyerera we na indo ciaku gukumenyerera we to gukumenyerera we kuma kuri mikora ore yuka kuhura
niginya ukuri mogwati ta maria twakorwo namo na giki ni kiha kinene muno na mumenye gatonye ndaikeno turi ha buri wina covid andu mararwara kihoma gigathiruka ciumia ithatu thaicio na muhaire uraigwa mundu ucio akihaya na ni ukuona nginya minister ne Kenyatta thibitari ya Kenyatta ni ria kuruta irwa ikauga wimenyerere ugithia andu-ini ikira mask iyo ni covid no thirikari ino ihurite okora gutiri mundu ungitwira tumenyere kwina covid icio ni ciana ciambiria gucokio thukuru na mai maria maihurite barabara cukuru iria marathie guikara nicio andu morire tondu no etigarite no acio public radio ratigarite maoete makauga ni maraka manyumba matari ni mundu merite make mnyumba ni andu mahana gukorogochana undu utari wecirio gutiri mundu ikagia kura agicaria thina kana agikiria mundu kamuthenia ithuothe tuikagia kura twina mwihoko ati uyu twaikiria ni agatuteithia kugu haha haria turi ni handu andu magire gwiciria na hinya muno tondu tutokire ithuothe na twamberie kuga na igwe turagera andu nageragia kwira aturira haria ndina kinya mathaa mega ndinde kinya mucerere niguo twageragia kwira aturi twarikia mucemanio aturi na group ciao makagwa kirathi kinene muno tondu matingituika mauta wira na thirikari tondu mundu niaga mundu wa kumugira mbu ndia mundu umwe ndingiguika no nginya yugwo ni makiria ona ithu turi azimio twagire ko tukimiuga ukirora turamiuga no maundu maria marathie na mbere ai mundu no thamire uyu okay tereke tucoka huwa gweta azimio tondu ngiuria ndomwe no muigire ni tamu muyitwo mugambo hanini na hihi mugambo wahanire ta wayo kuma hindi ria mutongoria wanyu wa mungano gwagicokire gutwikania retha gite giki kia AU na no muhaka kirute wira na thirikari nigetha tondu ni kanyo na kimwikira campaign turari nake hwaini ira ona turona mubira nake hwai na gutiagite gukorwo onake akiona hau hena ugwati na agakiona ena bata wa gite kiu no kuri andu marenda kuhuthira mweke ucio kwa kuruta ira uria magire gukorwo makiruta ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa Azimio twagire kwĩbanga na ihenya mũno nĩguo tũhote kũruta wĩra ũrĩa twagire gũkorwo tũkĩruta onakorwo gatonye ũcio nĩ wĩra wa mwĩtũmo okay wanyona ngĩũrũra njĩkĩrĩte nginya thaburia mũtwe ucio nĩ wĩra wa mwĩtũmo tondũ mũndũ ũndĩnjĩraga rũcinĩ niĩ ndirĩ mũthure na ndirĩ na jukumu ĩyo nĩ ya kwĩra no ndingĩathire mũciĩ njikare ta andũ arĩa angĩ njaragie na ngathĩti tondũ ndĩrona andũ makĩaria na ngathĩti rĩrĩa makwenda watuona tũkiumagara tũgĩthiĩ nginya kũu kwa atũri no gwĩtũma na kũhũthĩra indo ciaku na cia mũtumia waku na ciana ciaku na no tũgũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo tondũ narĩo nĩ rĩtana nĩ kũigua mũndũ arĩ na ruo rũu ta rĩu hwaĩ tũreyũragia atĩ nĩ atĩa tũngĩka tondũ ũndũ gĩkĩ nĩ gĩkĩrire andũ arĩa ũrathikĩrĩria ũraigua mũndũ atĩ mũndũ athire kũheana irio Mathare wagĩthiĩ kũhe andũ a Mathare ĩna wa Kĩbĩra ĩna wa mũkuru kwa Njenga ĩna wa Utawara na to kũu gwiki kwĩna thĩna na nĩwe mwene thirikari handũ ha ũikare thĩ ũbange ũrĩa bũrũri wothe ũgũtambũrũkĩrio ũteithio wathiĩ kwĩonania ũkĩhũrwo TV ũkĩhe mũtumia mũtu kiro 2 ũcio nĩguo ũrimũ ũrĩa ũratũtongoria na nĩguo gwatira twĩnaguo koguo no tũgũthiĩ na mbere kũgeria tũngĩka ta Azimio na tũrathiĩ hwaĩ na twarĩ na ũguo ndauga twarĩ na Raila twarĩ na Kalonzo na Wamarua nĩguo tuone tũkĩhota na ithuĩ kuongerera gũkayũrũka kugĩrĩria tondũ na wĩra gwĩthũire mwanĩrĩri ndĩthũire mũmĩoni nĩguo twĩkĩigue kana ndagwa ndagĩkĩra he kamũgambo kaiyĩ hanini hatarĩ nganja hatirĩ bata wa kũrega tondũ tũtagĩrĩra ndũmĩrĩri nditũ mũno ta ya fake fertilizer no tũtitatome ũhoro wa gũkorwo atĩ Raila nĩ aracaria gĩtĩ kĩa AU na no nginya akorwo akĩheo hinya wa gũkĩona nĩ thirikari ĩrĩa yake o kũndũ guothe nĩ ũkũmũgiria acoke ningĩ nĩ harĩ requirement ĩmwe atĩ ndwagĩrĩire gũkorwo ningĩ ũkĩoneka wĩna mbara na bũrũri ũrĩa umĩte tondũ nĩwagĩrĩire gũkorwo wĩyehereirie ũteti
wa bururi ucio kaundu kau ni karahurana na maundu maria turekoretwo tugikata Azimio na mubango na tukoretwo tugikata Azimio na nikio ari bata wa kwibanga na njira ya igwete na njira ina hinya na no kio raigwa tukigweta horo ari muru 3 uguo tutigatuike ati horo wa kugiriria aria mari thirikari-ini no athie thi tungihota kugiriria thiini wa Mount Kenya tondu horo cio menye maandamano magiuka guthie down hindi iyo nio andu a Mount Kenya marakoretwo makiambiria kuigwa mahatiriirio na horo cio ona riu horo wa kurwa na thirikari ino riu ugukorwo muno thiini wa kirima gukira kuria kungi tareke njuri nigetha turekie ndetweyo hena conflict munaigua iho ya within Azimio ati mutongoria wanyu abatie gukwa mung'ethaniro na Steve hanake thirikari iho tondu ona ria na wanyona njikirite nguo ici njikirite ni tondu auge nguragia ngwenda kuria ka kwina uru tondu ndwagite gukorwo tondu riri ndironi mundu sudi atwira mbere ya ogora aku atiriri na nyamu ri nyamu-ini ici mucietaga atia na no ngwikirio mione sudi augire atiriri mbere ya ogora aku we ogora na kioni mumenye bururi uyu no andu milioni 55 Ogora ni gutwira uri wekaga bombers ona jeshi ni mugutwira mureka atia na ogora nawe kio ni gucoka Ndaragwa na gacoka Ndaragwa ri ugakora na kuo Ndaragwa ri kuri andu kuu hari MCA umwe ukoragwo mwana wa Chamata no ngiukoragwo ri chau na makoragwo maugite ati metereire ng'ondu cia kwa Inore magacire ta itura marire ciariro cia Uhuru ndukiri bara-ini niki twi bara-ini mahinda-ini mothe tondu twagire mikora utongoria-ini na mikora ino nikiritie haria tureciragia na ni kuga atiriri ni turatunyirwo general witu witagwo Raila hau hatari nganja uhoro wa Raila gutuika ni athie gucaria giti kinene na njira iria irokire nayo ni ratutubirie no mweke ukiri mwega wa andu kwibanga ni undu wa rucio ha gatagati gatwibange niho na ni ndirageria kwira Kalonzo wiri baribe we niwe riu next kuri Raila we niwe ungikorwo gitongo gituteithia thiini wa Azimio ndiaria maundu maria mangiandu makwirehe wenyewe no niwe na ndoramu na kio gituma tairani ngamucarie na kuri ari o kugeria kumwikira hinya tugathie nginya ikamba-ini tondu undu uyu nie ni njui ati twaga mwayo thiini wa Azimio bururi uyu ni uguthie handu horu muno ndagika ino gatonye ciringi 80 hari 100 igukorwo igithie kuri haruni maruni maria tuwete thiini wa bururi uyu 80 shillings in every 100 na no kurakombo tariu ni ukuigwa mbeca iria kwa kombo ni undu wa mbura ino na 50 billion ni ciarirwo ni ukuigwa mbeca iria irarirwo bilioni iria irarirwo we 1 something billion ni undu wa fertilizer 1.1 billion ni undu wa fertilizer na ile muko wa andu ni kwari edible oil ni kwari maguta mbeca icio ciothe ni kuiywo iraiywo na no turathie na mbere na gukomberwo tondu bururi uyu wa andu akugukombera ni aingi muno ni undu wa utonga waguo na turatuika ciringi 80 hari 100 haria tukinyite igukorwo igithie runi-ini Mount Kenya counties no ni roni rwa kuma kabere nginyagia riu ona korwo ni kuma kabere nginya riu miaka iri ta ihurite hari arutwo akombete 4.2 trillion shillings thiini wa mieri 10 4.2 trillion shillings na riu ni itari ria mieri iri tatu mithiru koguo riu no kone nginyu 4.5 trillion Uhuru miaka 10 akombire 10.6 trillion shillings 10.6 miaka 10 mieri 10 4.2 trillion miaka 10 twina nginya express we guku ni rona SGR erikuo mabarabara maria makitwo bururi-ini uyu maundu maria maroereirwo manene na nimo acambagio namo akiragwo ati no iundu nene tureka na tutikaria barabara ni turakiona icio tutakaria ona demu iria ciakirwo 4.2 trillion gutiri project turona ona iria ciathia na mbere ni kurugama irarugamire taina gukurari ona nyina kuria kunginya mwicio mwagweta mau road demu ciakagwo cia water pans ciathondekagwo ciothe ni ciarugamire mbeca ici irathie ku na no waigwa ciringi 80 hari 100
ni cia kuri haroni Mount Kenya iki contribute 27% harĩ GDP ya bũrũri ũyũ. Ũngĩrehe Nairobi na ũhũri wa biacara thĩinĩ wa Nairobi 76% ĩhũragwo nĩ mũgĩkũyũ mũndũ umĩte Mount Kenya. Koguo no wongerere another almost 20% harĩ GDP wone 42-47% ya ũtonga wa bũrũri mwaka ũkoragwo ũrehetwo nĩ mũgĩkũyũ. Okay. Mũgĩkũyũ ũyũ rĩ twahũra igotwa tararĩ 53% ya thirĩ ũrĩa bũrũri ũyũ ũkũrĩhwo nĩ mũgĩkũyũ. Ona 53% ya taxation yauma kũrĩ mũgĩkũyũ. Nĩ cigana iroka gũkũria gwitũ. Nĩ cigana iroka gũkũria gwitũ. Rĩrĩa tuogaga ũhoro wa one man one vote one shilling ndeto nĩno. Okay. Na nĩ ndĩramaka ngĩona nginya gavana arĩa matũrumaga gũtũruma kũhũrana ndekĩra ibau na gũkũ njĩra barabara njĩra gwa ngahana ngekĩra nginya thaburia mũtwe. Nĩo rĩu marauga nĩ marenda one man one vote one shilling. Yes. Na tutete billion 54 every year kĩrĩma gitũ every year nĩ ũndũ wa itua rĩtarĩ na ũgĩ igũrũ rĩa atongoria acio. Tũtiaikia kura nĩ arĩa marũgamire gũtwĩra ati BBI ni Uhuru utarainũka ni Raila turathondekera gĩtĩ. Rĩu nĩo tũrario mũthĩ na nĩguo mahote kũmĩaria na njĩra nginyanĩru rĩ nĩguo matige gũthiĩ gũkũhwo nĩ Ruto tondũ mathiaga magakũhwo nĩ Ruto rĩ na nĩ marathondekeirwo nginya iratathi rĩa kwĩrwo atĩ ũguo marauga gũtiagĩrĩire rĩ ona ndĩrenda kũmateithio mũthĩ gũthiĩ na mbere. Rĩu ona tiga kuga one man one vote one shilling uga one Kenyan one vote one shilling. Okay. Tondũ to mũgĩkũyũ nginya mũcumarĩ mũkarenjini mũjaruo twenda aneo ciringi ĩmwe ngineo ciringi ĩmwe. Koguo tũrugaga one Kenyan one vote one shilling. Okay. Nĩguo twĩrwo mũkenya ũyũ ũtarenda kũneo ciringi ngineo rĩ aranyendera atĩa niĩ tondũ gatuĩtwo tarĩ kaũndũ tũrathondeka ga kũhatĩrĩria ndũrĩrĩ iria ingĩ. Na nĩ ndĩrenda atongoria aitũ a kĩrĩma mataũkĩrwo nĩ ũndũ ũcio. Mũndũ ũrĩa mũhatĩrĩrie ũmũthĩ nĩ mwana wa kĩrĩma na nĩkĩo tũragenda. Nĩ njũĩ ũhoro wa andũ nĩ marĩ na wendo mũnene mũno wa kũigua njohi ndĩranyuo kĩrĩma no nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ njohi ona tiguo thĩna witũ. Tũtikwenda njohi ĩnyuo, niĩ ndikwenda mũndũ anyue njohi no ũrĩa ũnyuaga na akaruta wĩra wake onake nĩ atiganwo nake. Nĩ tũreherwo ũtonga ũrĩa ũringanĩte na kĩo gitũ wone kana nĩ ũgakora mũndũ njohi thaa ithatũ akĩrunya njohi. Tambo nyitĩrĩre mheshimiwa ngũciria tũgĩũka tũkwambĩrĩria hau reke twambe tũtithie thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo mwena na ithuĩ rũcinĩ rũrũ no twende ũtwandĩkĩre SMS no ũratwandĩkĩra namba-inĩ ya 20014. NIBS Technical College. NIBS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling nĩ mũrũmu. Gũkũ NIBS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin June intake gũthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na Railway Station Roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ongata Rongai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Aremi, mahinda maya nĩ maritũ mũno na nĩkĩo One Acre Fund ĩramũrehera discounts cia mwanya. Rĩu mena discount ya nginyagia 40% harĩ solar solutions na drying sheets. Rĩu no ũhote kũ-improve quality ya magetha maku na oho nĩ ũkũhota kũhonokia mbeca iria ũhũthagĩra on energy. Ũhoro makĩria, download app ya Tupande kana ũcere duka ya Tupande ĩrĩa hakuhĩ nawe. Wĩhĩke tondũ stock nĩ nini ndigaru. Haya nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na mĩario makĩria angĩkorwo wĩna kaũndũ ũngĩenda gũtwĩra no tũkene mũno ũngĩtwandĩkĩra SMS ũririkane namba itũ nĩ 20014 na oho no tũrathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra ũrĩa gũikaire kũrĩ mwena wake Jeff tũkĩnyita riboti icio no tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia andĩki aitũ a mohoro nĩ mahanyũkĩte kũndũ kũu na no tũgakũririkania kaũndũ kangĩ wona maĩtiga kwĩgũgũma namo ona kabocererwo harĩa ũrathiĩ gũkĩra rĩu ningĩ ũkiuge atĩ anga rĩu noho gũteng'eraga ndigagĩcererwo nĩ wĩra anga mwana ndagacererwo thukuru kaba ikare mũthenya ũmwe ndũngĩmũnina
mai nä tå iguä te hatharä mai koretwo marehete nä tå gå thiä na mbere na mä ario na mheshimiwa kä nä baadaye no ririkane no gå ka nä getha tå korwo tå kä gå na itå ya mbere tå kå nengererie mbeca må taratara-inä å wä tagwo andå må loto haha wä bangaga na ciringi kuma 50 ũgaciä kä ra thä inä wa mpesa paybill number nä 9155 o rä ngä 9155 he å ndå å ngä wa bata no ndå wa bata nä atä vengi ya Cooperative Bank nä manyitanä na kambuni ya Isuzu å renda kå nengererio mbeca cia kå gå ra ngari nä getha å koragwo wä na ngari yaku njega ngari ya wä ra gaka nä kaå ndå gekå hotekeka å korwo no å hå re namba ä no ya thimå 0800724724 kwina njira njeru ya guthaka cheza sita kwina mani nyotoria muno we na njira ino urathaka na ihenya makiria utekurengwo airtime yaku we urauga atia we ndutwire tumemenye naguo hotani ni kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau ukarihwo na M-Pesa ucokirwo mwega biũ kwagira o rimwe ini thaka cheza sita faster makiria ukihuthira 24224 ni uhuthu tuma kiugo kameme kuri SMS 24224 ikira M-Pesa pin yaku wihotanire mbeca hau Oh, my tips only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Hihi ni urenda kugura ngari njega itari no huthiri munene wa maguta? Media Max Network Limited nirakuhe mweke wa kugura ngari ya Toyota Corolla Cross 2020. Kumenya maigi ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muigi. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka ĩmwe mathaa ũkĩmenyithio nĩ Cascade Institute of Hospitality nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwĩtagwo Confederation of Tourism and Hospitality CTH. Rũrũ nĩ rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 na no tũcerere Cascade Plaza Thika. kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muingi. Lakini hawa watoto walizaliwa na baba, tungetaka mjitokeze na mkuje. Bado malaika mayoirwo ni nyumba nginya riu ciana tutiramenya irathi ya cukuru ni mwana wa mai waru ni kufira kinya boco na irari nguru wautikindwo kuria makiria tani ndina twana tunini ndire handu ingihota gututiga kogwo riu miethere ndire uma wigiririku no shamba ukireherwo ni Shell. Thirikari gutereria mihango ya kuhingura thukuru nginyagia tariki 6 mweri uyu kumana na mogwati maria maraumana na mbura na ngwataniro ya ciama cia aruti a wira kotu ni ratindekereria nyongerera ya mishara kuri aruti a wira ireketie kwihanda munyuge. Maya ni mohoro ma thaa 2 rucine. We mwega njitagwo Dan Wainaina. Thirikari riu netereirie mihango ya kuhingura thukuru cia muthingi na cia secondary na ihinda ria kiumia kimwe itanya-ini ria kugitira arutwo kumana na mogwati maria maraumana na mbura nene iria irathie na mbere guthandana bururi-ini. Arutwo megutanyitwo kwambiriria tamu ya keri ya mwaka uyu wa githomo umuthi, indi mihango ino ni yateririo nginyagia mwambiririo wa kiumia giukite tariki 6 mweri wa gatano. Ndumiriri-ini ya minister wa githomo Ezekiel Machogu kuri nyumba cia mohoro rucine ruru yugite ministry ya githomo ni amukirite riboti kuma kuri urugamiriri wa thukuru nyingi ugitariria mogwati ma miyoro ya mai. Ninge ruhonge rwa githomo rugite ati kuhingura mathukuru ihinda-ini riri ni ugwati munene kuri miturire ya arutwo gwata arutani. Na macio magithiaga na mbere, thirikari ni irakinyiririo yarire mitaratara mianduku na miromo ya kugitira arutwo kumana na ugwati wa mbura nene. Onao aciari marendwo makorwo na uigiririki hari kuramata ciana makiria riria marerekeria ciana thukuru ona kana ningi gucihundura na micii. George Kimani mwandiki witũ wa mohoro kuria Murang'a
ari na uhoro uyu. Ikucia andu guthererio ni njui miyuro nyumba kumomoka matuika o hamwe na guthukaka kwa barabara imwe iria cihingitwo kundu gutiganite guku bururi-ini ni mamwe ma maundu maria mathiite na mbere gucungiririo ni mbura nene iria ithiite na mbere gutheca thi na orire cukuru ramberia kuhingurwo muthenya wa umuthi aciari manyitirire na arutani nao ni moritio gutigirira ati arutwo matinagomirwo ni mogwati maria manaumana na mbura ino nene. Uyu ari mubunge wa guka ngima Peter Kihungi no thaithia aciari itu ni undu wa mihoro ya njui na maundu maya maroka ma France na iguo metikire kumuno kurangira na kurora ciana igithi mathukuru hindi ya mbura iraura nigetha tutikagĩa na incidents ta iria ikoretwo Nairobi cia kuigwa ringi gwi ciana ikuirwo na kuria andu makuirwo ni mai ma mbura. Aritie tauni-ini ya Kangema hindi igongona ria kuhe motaro hamwe na gutuka arutwo matanyihire 60 indo ciao cia kuhuthira na aria merungura mubango ukũrĩkana ta Kihungi na masomo na aria marĩhĩirwo bithi yao yothe na aria mamĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa. Mwaka uyu still no tukuoya ciana ingi tuguthi tuete ciana o mwaka koguo tugithi kurikia mwaka wa kana ni tukona ciana kindu 200 Kangema turathomithia under full scholarship. CDF ni tukurugamirira muno uhoro-ini wigie mbeca cia kuriha thukuru no mbeca cia kuriha thukuru ti njiganu gutuma mwana athome. Ni turahoya tu andu a wendi mwega moke tunyitanire uhoro-ini wa guteithagia ciana ici iria iracoka thukuru guciikagira shopping na guteithagia na indo cia mahuthiro kuria thukuru. Na ni igongona rikinyitio ni aciari aria ciana ciao ciamũkĩrĩte ũteithio ũyũ na aria matũgĩrĩtie mũbango ũyũ makiuga atĩ nginya nĩ maratete mwĩhoko wa ciana ciao gũthoma. Twarĩtwo nĩ hinya na tũkorwo nĩ nginya ũkonaga rĩu eno ũkuire no rĩu Kihungi akĩoerera kĩoneki gĩa ciana citũ. Tũronaga ina kĩheo iria tũronaga they can make it in life no matirarĩ na ũhoti na nĩ arekire ũndũ wa magegania mũno iria ararutire ciana icio rĩrĩa iratwarĩtwo day school aracioya ciothe aracitwara boarding school at least nigetha mahote ku achieve dream yao tondu ni mararĩ na kĩoneki kĩu. Ngucokia ngatho mũno tondu wa ciana icio ni tũronaga cina ũhoti mũno no aciari matirarĩ na ũhoti na nĩ tũkenete mũno nĩ tondu nĩ twehereirio mũrigo mũritũ mũno no tũhote kuonera ciana gĩa kũrĩa no nĩ tũkoretwo twagĩte mbeca cia gũthomithia ciana citũ. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra arutwo arĩa twana kamweke gaka kahũthĩre wega nĩ ũndũ nĩ Ngai ũtũhete. Kameme FM kuma gũkũ Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua ni oritie honge ngũrani cia thirikari kuhemberia mĩario ya iguano na gũtuithania ngucanio iria ikoretwo ikigũmĩra honge ngũrani cia thirikari ithenya-inĩ rĩa kũhanda macira macio igoti-inĩ. Wambogwa Githenji harĩ na riboti ĩno. Akĩaria kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe maobitha honge itiganĩte cia thirikari mwena wa Naivasha, munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua augĩte ngucanio icio iria ikoretwo ikĩrekerio nyũmba-inĩ cia mohoro hamwe na magoti-inĩ mũingĩ nĩguo ũkoretwo ũkĩhatĩrĩrĩka. Both lawyers are paid by the public. The same public that we serve. We are here talking about limited resources. We are here talking about a very tight fiscal space. We are here saying we don't have money for development. We don't have money to buy you vehicles. Yet, you take one arm of government to court, you pay lawyers. They engage lawyers. But the one paying both lawyers on both sides is the same person, the people of Kenya. And it's not fair. It's very unfair to the people of Kenya. Oho Gachagua nĩ ũrĩtie honge cia thirikari kũhũthagĩra mawakiri marĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari ithenya-inĩ rĩa kũhũthagĩra mawakiri kĩũmbe kana nĩo private lawyers kũmarũgamĩrĩra macira-inĩ marĩa mahandĩtwo magoti-inĩ kuona marĩhagwo mamirioni ma mbeca kuma igoti-inĩ rĩa mũingĩ. So we'll be having a discussion that all those with legal capacity, they have no business going out there. I know that can put us in problems with the Law Society of Kenya, that we are denying them business. But what we are saying is, what is the use of you having a legal capacity? You have employed a corporation secretary with a legal department of 5-6 lawyers who are paid every month. And you employed them because they are competent, they are advocates of. Then you commit millions of shillings belonging to the taxpayer to go out there in court. Kameme kayuka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo Wambũgũ wa Githenji. Ngwatanĩro ya ciama cia aruti a wĩra kotu rĩu nĩ ũrĩtie mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ongerere aruti a wĩra mĩcara mwaka ũyũ nĩguo mahote gwĩtiria ngarama nene ya ũtũũro. Kũhĩtũkĩra mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩyo Francis Atwoli, thogora mũnene wa indo cia mahũthĩro ma mũthingi hamwe na kũrengwo magoti nĩ kũhatĩrĩirie a Kenya aingĩ. Hamwe na ũguo nĩ ũrĩtie a Kenya makeyumĩria kwa ũingĩ mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ hĩndĩ ya mambura ma Labor Day kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens huko Nairobi. Wednesday tarehe 1 ndio siku yetu. Tutaongea mambo yote ambayo inahusu sisi. Tutaongea mambo yote ambayo tunataka serikali itusaidie. Na ninawasihi muje wengi
sisi tumeuliza president atupatie general wage increase, not minimum wage, because the economy has hit almost everybody. Hakuna mtu achachapwa na cost of living in this country. So I want you to come in plenty, tumuulize mwenyewe. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra ciahanda thaa ithatũ rũcinĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Shell rĩu no ĩrathiĩ na mbere na kwandandũka gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu mena honge njerũ ta Shell Dennis Spirit Road, Othaya, Naikuru na Naivasha. Ingira Shell ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩkĩre maguta ma Shell Fuel Save nĩgetha wongerere hinya wa ngari yaku, kana wĩkĩre Shell V-Power kuongerera hinya wa engine yaku. Na rĩu no hote kũgũra indo cia mũciĩ ta mĩtũngi ya gas na mũtũngi wa wĩtagwo Afrigas na indo ingĩ nyingĩ iria ironekana inyuĩrĩ-inĩ ciothe cia maguta cia Shell. Nĩgwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti. Ngathĩti ĩno ĩna rũgano rwa igatĩ tiga gũtwĩta ngoma haya wani nĩ caitani ũrĩa tũharĩte na ũrĩa ngoma hana kaũtiganu. How much is the bill? Nĩ ngiri ithatũ operation. Ũkoni cikiatũ Uteti wonjoria Kameme kayo ka mũingĩ. Tuko chonjo rũcinĩ thinacara kinya thaa inya. Hey guys, mwĩkũ nĩngĩra studio andũ ndari wa mũndũ nĩ mũkora Gatonye wa Mbogwa Men na Mutheki Gay. Don't miss out. Aya, karibu tena. Ino ni mitambo ya Kameme FM. Tuko tugicokeria mĩario itũ na Mheshimiwa Jeremiah Kioni oho rikana no gũkorwo gwetha nĩgetha tũkũnengererie mbeca mũtaratara-inĩ ũrĩa twĩtaga wa Ndumu Lotto. Wĩbangaga harĩa ha M-Pesa 919155. NCBA is regulated by the Central Bank of Kenya. Thaka pepeta na uhotane mamilioni mabesha hau. Weandĩkithia no thake na Vieta nĩ ũraheo beti ithano cia tũhũ harĩ thikũ ithano. Kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 12. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County. Itongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi nĩ kũmenyithia ene broti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri na ng'ũndũ atĩ nĩ maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti marĩa matarĩhĩte o nginya tarĩki 30 mweri wena. Nĩgetha kũrekerwo ndoco ĩno ene broti no nginya marĩhe marĩhi ma ng'ũndũ na tĩri o ta ũrĩa mendekithĩtio nĩ watho. Marĩhi nĩ kũgerera bank account ya sub county kana kũgerera county government pay bill number nĩyo 868222. Ũhoro makĩria hũra hotline 0103 000 888. Haya, rĩu nĩ twacokereria thengio rĩngĩ nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na nĩtũrakena mũno na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa kwamũkĩra SMS yaku. Nĩ tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa tũramũkĩra woni uge waku kĩũria ũngĩgĩkorwo nakĩo namba itũ nĩ 20014 na thaa icio tũgagĩcokereria na Mheshimiwa Kioni na tũgĩũka gũtithia Mheshimiwa nĩ ta ndaigua nĩ mũra support rĩtana rĩrĩ rĩu rĩerũ nĩ twakĩhĩtirie na gaka tũgĩkĩhĩngĩcwo harĩa ha BBI no ndaigua nĩ mũra support kaũndũ gaka kerũ rĩu ka one man one sharing o iga one Kenya nĩ rĩu tondũ magavana ta mara taũkwo rĩu angahe handũ handire kejuge atĩ document ĩrĩa yaugaga ũhoro wa BBI nekauga one man one vote one shilling na nĩyo ndĩrauga one Kenyan one vote one shilling ndĩrĩ handũ ĩthiĩte ĩrĩ ũrĩa ĩtariĩ na korwo atongoria aitũ nĩ manyite ũhoro ũcio na mambe magĩtĩkĩre nĩ kũhĩtia matũhĩtithirie na moerere ũhoro ũcio na tũnyitanĩre ithuothe na nginya twathiĩ Limuru 3 tũnyitanĩre ithuothe
aria mari thirikari ni matigukorwo na undu ungitiga gututhikiriria. Okay. Ndagweta uhoro wa utonga wa bururi wa Kenya. Ndakwira uhoro wa 27%, ucoke wongerere 16 kana almost 20%, igoka 47% ya GDP irauma bururi wa Mugikuyu. 53% ya taxation irauma bururi wa Mugikuyu. Igoti ria riririho ciringi 80 harĩ igana Mugikuyu no riri harĩ ringi. Ndungikorwo uri na itemi nene uguo hari ukuria wa bururi, ucoke warie na mwarie mwe na mwario mwe na mwage guthikiririo. Na haha niho andu aria angi maturaga matendaga kuigua tukiaria. Kana tukigeria gucokanirira. Nukurikana tukiuga ka mwene ne karehe bara nene muno. Nderehire bara nene muno ni tondu wondu ungi. No ni andu kuigua kaimangi menya. Na gikuyu aria itu matagutaukirwo ni kiundu giki makanyitanira na aria gigutuhura. Turathie kuga atiri ithui turi na itemi ria gukuria bururi uyu na tutigucokana thutha. Okay. No ni tutige kunwo guoko. Ni tunengererio otoria andu aria angi maranengererio kiria maranengererio. Na one man one vote one shilling kana one Kenyan one vote one shilling. Ni kuga ginya constituency ni cigananio. Okay. Niguo mbeca iria iraheanwo nakuo cikorwo ciri undu umwe. Mbeca ikiheo ciana cia thukuru ni tumenye twina mathukuru maingi gukira kuria kungi. Irathikirwo ni igwa kwa 16,000 ni tuheo ciganaine na uingi witu. Undu wothe ni utwarwo kuri andu kuringana na uria maigana. Okay. No ni tutie kuona andu makihana ta kuri wanda na wa mugongo. Na haha niho ugwati uri. Niguo tutikagie na mwari umwe ono tetini na kuria tubangirwo. Tubangire kugayanio. Andu amuraga manyitwo maneo uyu, andu anyiri maneo uyu, Kiambu manengerwo na guku, Meru na Embu merwo ni mutura muhenagio na kwao ni kuo ukurite kurikira kuria kungi. Tugayanio niguo andu aria mari utongoria-ini mahote guthio na mbere. Ti tondu wa gututeithia, no ni tondu ni magia na mweke wa kugayania kura itu. Limuru ni gwitikanira atiriri. Ithui ciama ici ciothe ciri thiini wa kirima ri. Ona twaga gutuika kiama kimwe ri, ni tuguikara rungu rwa iburi rimwe. Iburi riu na rungu aria mari koragwo rungu rwa iburi riu matiriumaga nja wa maundu maria tuiguithaniirie. Tuga tutikuriha avocado. Tuga tutikuriha avocado, igoti ria avocado ithuothe. Na ko ni turariha ni tondu turona uria kurekwo. Na mwari ucio waga thiini wa rurire rwitu haria tukinyitie na kwiragwo maita maingi muteti ni njuku. Ni tuiguite na ni ndireri ni mundu witagwo Buseki. Na ndanajira tukeherinĩ na Alfred Kete. Okay. Gugacirwo ni andu a rugongo ruu na maugite Mugikuyu magwikora makuhota uhoro wa Mugikuyu korwo itongoria bururi uyu turanwo naguo kuma riu miaka 50 makauga ni twathana miaka 35 35 years na no nginya tuigwo nja ya utongoria wa bururi miaka 50. Okay. Ukiona mundu rekigia na kwira ati kiama kia UDA ni kiao ri ucio ni mundu twendetie tugathira. Ona aria matuhuraga kiama kia Jubilee na ni mumoe ni kanini na Sabina ri ni andu matwendirie na ni kwaga ugi matiramenya ati ni kunina maranina Mugikuyu hakwinyitira kana hagukinya. Okay. Mundu kunyita Uhuru anyare na Uhuru ni arikirie wira wake ri no kwaga njira agitenjira. Na mundu gwitwo Uhuru ri ndari na giti araceria ndari na kindu gia ku arakuria ari okuri ari. No ni akuhurwo niguo ndakage na mweke wa gutwita hihi kana tucokanirire hamwe tutikagie mundu ukiritia aria angi uri makiria ma kiongo kia aria angi atuike nwete andu merute mathina-ini maria mari namo. Okay. No nginya twambirie gwiciria muno na toguo horo wa Limuru turathi kwariria urumwe witu urumwe na utonga witu horo wa utonga witu no nginya tumenye horo wa githomo gitu maundu maitu tukumatwadiria na mbere atia na tukumikiwa ati uteti witu ndugacoka kunyagio ringi uri uranyagirio na tutirathi ureke gwete na ihenya tutirathi gutugiria mundu ngania twathi gutugiria mathina
ma Mugikuyu Kirima-ini le Muruthiri ne ari ya mweri 17 mweri wa gatano na no turahariria kiharo ni tuhotete kuriha ni tuhetwo hema na tukaheo ite na no turathi na mbere riu turabangoria andu makwirehe tondu horo ni uhoro wa gwituma niguo twambirie kwehereria thoni iria ciri gatagati-ini gaitu na turaciona ungikana mundu toria turonire gatonye ati mundu no akwire urute nguo wewe murio urute nguo tigwo tari kindu acokere maitu arute nguo atigwo tari kindu mucoke mwiro muinuke gicagia kwanyu ati niguo mutikana rime mugunda wa Dabibi renge ucio kombo ona South Africa ndwekitwo guo actually to hau mugode no ada fitire gatombe to ikare haha ari Muruthiri ni mwetete ginya atongoria a gicigo giki aria makiugaga me thirikari-ini kana Muruthiri ni a people's initiative ni andu maiguite ai guku tira ikarika kai kurikoro kwi mundu itumwo guthama guku tira ikarika na ni tondu wa guthura gukwandikira marua wega tonye nake guka hare uge ni tweciragia ndathomaga koguo tutia mwandikire marua wi mwite we Mukenya uraigwa wina kindu ngiteithia rugongo rwitu rwiyukiririe na rwehere ugwati-ini uria merekeirio gutiri marua kwandikirwo uyu ni uhoro wa gwituma wirehe ni muru uke twaranirie koguo gukira ukiwetereire ati tukwandikire marua hau nduti kwandika marua tondu ningi twakwandikira ni ngukwandikira njoke ndiganirwo ni muiritu uyu na muiritu urona haha ri ari na batari muru o toria we wina bata ririkana turerirwo thirikari ni ya mama mboga na baba na mundu wa boda boda riu mboga iritu igathira guti mundu ina mboga handu ukaithwo the twaranirie koguo tiga gweterera tugwite kana we ucoke ukauga andu etirwo andu ni mamenye atiriri ungigwa mundu urauga timwite ndari na bata wa wendo wa andu macemanie meciria ni kulika actually tukiria na deputy president aragia na njira ya mwanya na session ino ya Kameme Kayuka Mwingi we nigire na thina na ndugucokanirira no ngimuthikiriria ona gikoti marwa neta augaga ni wega ona andu andu gucemania kiharo ri ugikorwo wi turathio hakona kabundu ka mehaririria mambere na kiuga mirango yake ni mihingure tukoretwo tugicemania hare Rwaraka Rwaka ti Rwaraka Rwaka kahinda riu gakirite ka mieri eri na andu aria makoretwo magicemania hau ni atongoria a ciama makiria ma ciama 17 20 riu irathi na kindu na tukaria tukauga ithui kiama giakwa kia Jubilee kiri thiini wa bururi wothe no andu aria makinyitirire na njira nene ni akirima andu aria maraigua uguo mai na ciama tinya ta DP na Kenya Kenya Reform Party ciama icio ciothe ni ciama cicemanitie na ikaiguithaniria twaga kwaraniria ona ugathie kuga ati kuri andu turarugamia marugame tugakorwo tunyagitio ta mai atheru na gwacoka andu angi makaigua haya kuri no rutocio ndathie gucaria ni nako twina mutumia uretwo Mrs Kungu uraumire Oramu arauga ninyi mite Mpeketoni na gaka kaundu ndaigua niko kandehe guka kumenya uria ithui andu Aramu tugoka atia tuthie twibange koguo mundu ucio iguite undu ucio ri nioke twaranirie na tiga gwiciria ati kuri thina nduri munene kana mundu munini thina umirire ni witu ithuothe ningi tiga gutua ati no twambiririe ni wega kwa njuge atiriri ni wega tumenye uhoro ucio wa kuga ati twambe tuikare thi tubange ati tubange turi andu anini agatwambiria kuiguithaniria kaundu kariku riu kwambiria kuhana tari uteti ni andu turageria guthondeka a uteti no gutigwo turenda twageraga kira kau ni tugukorerwo ni muyuro uyu wa mai acha ningiri kuri andu maturaga toro mundu ni aumagarire na ndonekaga arenda tuthie tumukiririe ha mundu ni ayukirie ni ayite a Kenya na ikari a rugongo rwitu ni marona mundu tari wathirwe tereire gwakioneka njira oke haikirire aria angi acha thina uria turi naguo kwiragwo thua ithinagia mundu uria
iri gutu gwake na ni ndaigua thiu iri gutu former president Uhuru Kenyatta we natanyite gukorwo thina wa Limuru 3 onake tutimwitite na marua agiigua ni agoka na ni na tuwe mubangi wa ndeto eno ona tutitwa ikara thi nake tukaria ndeto ici uyu ni uhoro wa andu acio atongoria ciama makauga ithuĩ tutongoragia kiama na makoragwo thiini wa group itagwo PPLC Political Parties Liaison Committee ni kiama kiria giathondekirwo ni thirikari gia ciama ciothe cia bururi iria itathurite itari na andu nginya iria ciina andu bunge giikaraga thi gigacira maundu maria gikuona magirire aria mari thiini wa PPLC makona atiriri kiama ici tondu twi thiini wa ciama ici ciothe cia thiini wa bururi ri ithui ciama citu cia Mount Kenya ithui ni turahatiririo na njirana ni tucokanirire twambe tucire tuke tunyitanite maundu-ini maria tugucoka tukwaria guthie na mbere tondu marora chumari niguo mekaga ona magikorwo secretary general wa DP ni mucumari athiaga gucemania na andu a UDM makaiguithaniria agiuka DP aratindika ucumari agithie UDM agiuka Jubilee uguo niguo tukwenda na ithuĩ aikari a bururi uyu aria maumite kirima kia Mount Kenya na mundu wa Embu na Meru ni atige kuhenio gucio na hau twagayukania uguo miaka iyo 50 turero tutikona utongoria wa bururi uyu ni ukuhinga na tarwa miaka iri uria kwahana tuigitwo nja tondu turi nja ndukahenio ni mundu turi nja tukerwa ati twi thiini wa mubango wa thirikari ino twi nja biu na miaka iri bururi wa inama no ranyitirwo ni Kibaki na Uhuru miaka 20 andu othe nduriri ciothe ikaigwa gwi kundu turathie no ria turokire turahenio o ithui na ithuĩ turariganirwo tondu tukoretwo maundu-ini mataroneka me maritu tondu utongoria ukoretwo na ithuĩ turaregerwo hanini miaka iri andu maruga hagukariki na ugatuika no guthamirwo okire mundu guthama guku deputy president akwetwo akiuga ena ritana ria andu kunyitana na onawe no taguo ndiragua koguo ne tuga hena convergence ya meciria riu kugituika ati nitwathie Limuru na ndanoka ri na tugie na ritana ya kuga ni twagia na urumwe na ni haku na mari andu a Limuru magutua matue ri macio ni maundu maguthio na mbere na kwaranirio no tukimenyaga atiriri kiria ithuĩ kiratutwara Limuru niki ni tondu wa kuga turi ahinyiririe taruriri na tuhinyiririo ni andu aria mari thiini wa thirikari ya KK na ni hari ugwati wa kuria turathie tondu tutibangeirwo wega Ruto ni arikirie na Mount Kenya ni arikirie na Mugikuyu uri thiini wa UDA mundu ni amenye uguo ona hwai no turerirwo wega clear ni aria maramenya ati maitho make marorete Western na Nyanza na nikio arahanyuka kuhimbiria mundu gwitwo Raila ati ni mathie nake eju magituika ni maguthie uguo na ni mathiete ri ithuĩ tugutigwo haha tugayanio o tugitunyagwo indo migunda tugiakagirwo manyumba na nwe utonga witu kuria maundu maitu maumaga tutige ni twathinio kaimana tucoke tutuike ati nitugacaria utongoria wa bururi uyu ringi miaka 2050 ari na ari korwo maragitongoria tugatonga no iko maratongoria tugathina ri ungikorwo ri mundu githemba kiriku ngikira hau ni ciana uratigira ki twarwite tuke tu nyarirwo turanyarirwo ati ringi njokere ringi no igwe mutumia akirwa utengu na Mugikuyu arutithio nyina na mwana macoke matwarane maumirire andu gicagi mari njaga actually tukiretha otuhe wega ni ndonire Mugikuyu ndatia gas muthenya wari hota tigane tuguka ni getha tutaririe macio na mangi maingi ni tuguka thutha wa gutithio hanini NIBS Technical College Goko NIBS uri na mweke we murutwo go train skills na world class facilities muciari ino noyo college iria ingikuhe value for your money. June intake niravie na mbere coordinator engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi nyingi. Tusherere campus shitu Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakuhi na railway station roundabout. Thika Road campus Ruiru Kibo onekana Ogate Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Wachiko yo niki njau yaku ya hinjo kai itaroga ona ndigugiciragia ni kaburi kanini giki akiri giconoko kinene muno kuri ni ona itarakienda gucererwo ni ageni ng'ombe yakwa ndiri na
iria rĩa kũigana. Ucio ti undu wa gutumote mwihoko ni gukorwo kuri na kihonia kiriko na ni ngwenda guteithika. Animatic Supandama ni milk replacer powder ya njao ya gikiro kia iguru kuma kwa Osho Chemical na heagwo njao thutha wa kuonga iria ria nyina thikũ 4 tu thutha wa guciarwo. Animatic Supandama nitigagira njao yaku ni ongerera uritu wa gramu 500 o muthenya. Animatic Supandama ina vitamins ya kuigana na minerals ta phosphorus na calcium niguo kuhinya mahĩndĩ ma njao yaku. Oho Animatic Supandama no iteithagĩrĩria harĩ kũhotithia nda ya njao yaku gũthĩrio na njĩra ya naihenya na ya raithi. Animatic Supandama na Animatic Calcium Liquid ironekana Agrovet-inĩ rĩrĩ hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Osho Chemical, tunakuwa na wewe. Vipi Mama George? Umeona hiyo list ya back to school? Nimeiona. Inaenda ikiongezeka tu. Hata imepita kurasa 2. Haki. Nashindwa nitaanzia wapi hata saa ngapi. Usiwe na hofu. Back to school sasa ni rahisi na convenient na Equity. Kivipi? Unaona ukienda shopping na ulipe na 1 Equity till number, hautakatwa chochote ukilipa. Ni free ukitumia Equitel, Equity mobile app ama *247#. Wacha. Pia unaweza lipia school fees hapa tu kwa Equity agent ya Mama Mike. Na isitoshe, unapoishiwa na pesa ukilipia shopping, utapata boostika prompt ili kukamilisha malipo yako bila wasiwasi. Naweza pata hiyo boostika nikitumia pesa ya school fees pia? Asante Equity. Kweli imeturahisishia shughuli za back to school. Back to school is easy and convenient with Equity. With Equity, you can deposit school fees at any Equity branch or agent for free. Pia, unapofanya shopping na kulipa through 1 Equity till, ukitumia *247# Equity mobile app au Equitel, hautozwi chochote. Equity, your back to school partner. Aya, ate runi marakweka nyaga kwaria wega toria wigwaga andu ni makuhurira thimu na marithie ono kama kokarigwa andu aya kamebia nyingi ati aca ni gwibanga na mebangite na Airtel tubonge haha we watokwo wina ndagika igana rimwe cia kuhura network yothe SMS igana rimwe na uririkane tene gaka kaundu package ino ya kiumia kimwe ndagirio ciringi igana rimwe riu ni nyihitio thogora ni ciringi 80 peke yake 8 bob ukaheo ndagika igana rimwe ukaheo SMS igana rimwe ciringi 80 ukevanga wega na kiumia kigima uririkane Airtel to Airtel calls ne free gyukane gugutariria tondu nginya ni kuri na muvango wa kwivanga kiumia gigiothe nĩ thaa 2 na ndagĩka 31 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Equity mũciari rĩu no ũhote kũrĩha cukuru kũgerera Equity agent hatarĩ marĩhi kĩrĩa ũrabatara nĩ rĩtwa rĩa mũrutwo na admission number rĩthiti nĩ kuonania information ĩyo nĩguo kũhũthia wĩra wa mbasa rĩrĩa ũkũrĩha cukuru cerera agent o wothe wa Equity ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nawe. Equity, your back to school bank. Kambuni ya thitima ya Kenya Power yugite ni gukorwo igithamia raini ya thitima iria ikoragwo ikuite mahinya marito na iria ihitukiire iria-ini ria Lake Naikuru thutha wa kuongerereka kwa mai iria-ini riu. Ruru ni ruhonge rwa keri kuhutio ni kuihura kwa iria riu thutha wa wabici cia ruhonge rwa KWS kuhutio na njira nene. Ruhonge rwa KWS rugite mai iria-ini riri makoretwo makiongerereka na gikiro kinene kuria iria riu riaramite kuma kilomita square 35.6 mwaka wa 2009 kinya kilomita square 63.6 Dithemba-ini ya mwaka wa 2020 kuonania nginyanagia na riu mai maya ni mongererekete makiria na uguo bata wa raini ino ya thitima iria itambitie thitima kinya mwena wa ithũĩro ria bururi gukorwo igithamio. Kambuni ya thimu ya Telcom ya Jamii Telecom Limited neo JTL na Zuku Network nicio itongoretie ari uheani wa motungata ma internet maria mari na ihenya makiria kuma mweri wa 6 mwaka muhituku kinya muthia-ini wa mweri wa 3 mwaka uyu. Motungata ma kambuni ici marakorirwo mari iguru gukira ma kambuni ya Safaricom kuringana na kambuni ya uthuthuria ya Kifaranja iria itafanĩtie uthuthuria ucio. Kuringana na uthuthuria ucio kambuni ya Telcom nio itongoretie hari uheani wa internet iri na speed ya iguru na megabyte 33.4 o hari second irumirirwo ni ya fiber na megawatt 27.7 o hari second. Mau nimo mari kiariki-ini kia wonjoria ihinda-ini riri gikwendera watanduku wonjoria-ini waku citagwo gikama wa Mwaura.
Haya, katurekie mĩario itũ na Mheshimiwa Jeremiah Kioni rũcinĩ wa mũthĩ, na ndĩrenda kũrĩkia na kaũndũ kau gagwĩtaga kũrĩa Dabibi, tondũ ndĩkĩmuona ngĩte mwĩna atongoria angĩ ta Wanjigi, ona ngahĩndĩ ndĩronia kamũkũnyũtia gas nĩtwakundirio tia gas tuthiĩte kuo mahoya wĩna nĩkĩ na niĩ nĩnjũĩ ũhoro wa Dabibi ndathiĩte Naivasha ngĩkorwo kĩndũ thaa icio ũtukũ nĩ ndakorirwo nĩ mũtumia itamenyaga agĩũka akĩnjĩra nĩnjarĩtie mũno na nĩakoretwo akĩenda kũhe ũhoro ũcio, na akorwo ũhoro wa Dabibi nĩ ndawĩiguĩte ona mbere ya thirikari ĩno kana arĩa marĩ thirikari-inĩ na tugatarĩrio ũhoro wa Dabibi nĩ andũ magũrire mũgũnda mambirie kũgũra mũgũnda ũcio 1969 na nĩ magũrĩte shares makĩgũra, koguo na andũ arĩa aingĩ mararũĩrĩra Dabibi nĩ ciana ciarĩa matigĩirwo ciatigĩirwo nĩ ciana iria ciatigĩirwo mũgũnda nĩ arĩa mambĩrĩirie ndeto ĩyo hĩndĩ ya Kenyatta na agĩũka gũthira na akua ũhoro ũcio ũkĩoererwo nĩ Moi, handũ ha Moi amateithie kũrĩkia kũgũra mũgũnda arutire wĩra wa kuga nĩ magũteithio nĩ andũ arĩa metagwo ADC na ADC yoya ĩmateithĩrĩrie handũ ha maneke mũgũnda ũthiĩ moko-inĩ marĩa magũraga makĩamba magĩkĩra mũgũnda moko-inĩ mao, agreements cirĩ ho cia mũthũngũ na andũ acio a Dabibi, na nĩ ũkuona nginya agreements ciao na andũ a ADC no ADC ndĩigana kũreka andũ acio moe mũgũnda, ĩgĩtigwo naguo na nĩguo acokire hĩndĩ ya Moi. Ũyũ nĩ mũndũ wĩtagwo Moi akĩona ndakũnengera nyauthi ici ciĩtagwo cia kĩrĩma cia Mũgĩkũyũ mũgũnda na ndĩrarĩ kuo na ngathiĩ na kũu thĩiniĩ na arĩkia kuoya wĩ ADC handũ ha nengere arĩa anengerire Kipkurei. Kipkurei ageria kuoya mũgũnda ũcio ũtuĩke wake hĩndĩ ya Kibaki tondũ ndahotire kũrĩkia hĩndĩ ya Moi, andũ no maugire mbu gũtiahotekekire ona hĩndĩ ya Uhuru matinageria. Rĩrĩa aya maroire thirikari kĩa hinya, ũndũ wa mbere warĩ Kipkurei kũnengera mũgũnda ũcio akĩũnengera Ruto akĩgũra na Ruto na mũtwĩri ũhoro ũcio nĩ Jane tondũ anĩrĩire na gĩkero na gũtirĩ mũndũ tonire MP wa Naivasha na nĩ kũu no Naivasha, koguo akĩrĩ na ũmenyo wa kuga ũrĩa kũrathiĩ na kũrambĩrĩria kũirigwo na andũ mararutwo mĩgũnda kũrĩa matũraga marĩmaga maragirio kũrĩma na mũgũnda ũcio andũ arĩa marakoretwo makĩrĩma ũngĩthiĩ kũu nĩ ũkũigua kĩeha, tondũ niĩ nĩ ndĩrathiũrũrũkire kuo mbere ya gũthiĩ kũhũrwo nĩ tia gas rĩu tũrohio nĩ ndathire kuo ndĩ o nyiki na ngĩhota gũthiũrũka kũndũ kũu guothe, ngĩthiĩ nginya kũrĩa forest thĩiniĩ ngĩona kũrĩa kũrairigwo na kũraigwo gĩteithagio nĩ andũ a NYS Rũgiri na ndĩna mbica cia ngiri icio na gũtirĩ mũndũ ũrarĩma wĩ kũu. Wathiĩ mũciĩ andũ maramba kũra mwĩra marĩkĩtie gũkũmenya, nĩo macoka makandora makauga haiya karĩwe tuonaga TV-inĩ no kũrwo ũkĩte gũtwarĩrĩria no kona andũ maigua makena mũno. Koguo niĩ nĩ ndathiũrũkire guothe ngirĩte, koguo ti ũndũ tonete na kũu thĩinĩ na tũgĩthiĩ thabarĩ ĩno mahoya nĩguo twambĩrĩrie kũhũrwo na tear gas. Mũgũnda ũcio andũ acio makoretwo makĩrĩma waru, makĩrĩma mboga, makĩrĩma mbembe na indo nyingĩ na nĩ ũtonga mũnene mũno. Ndigwĩciria thĩinĩ wa kĩrĩma nĩ kũrĩ mũgũnda ũrĩ na ũtonga ta ũrĩa tuonire Dabibi na rĩu makoretwo magĩkeria gũtunywo na njĩra ĩyo, tũkĩrĩ igoti-inĩ na maũndũ macio mangĩ na kĩrĩa kĩrĩ haha nĩ atĩrĩrĩ na nĩ haha nĩngwenda tũnyite tũgĩũka kũhũrwo na tear gas rĩ, ũndũ ũmwe ndamakire nĩ atĩ mũndũ ũrĩa watũhũrithagia na tear gas tondũ ndamunyitire kara ngĩmwĩra werĩ ũrauga tũhũrwo na tear gas wĩũ na nĩkĩ, tondũ ndarĩ na uniform kana kĩ. Nĩyo ndacokire ngĩũria andũ ũyũ nũ, ngĩrwo ũyũ nĩ assistant chief. Assistant chief nĩwe gũtũhũrithia na tear gas. Hagĩũka mũndũ ũngĩ nake ngĩona mũndũ athiũrũkanga mũndũ mũnini ũroneka agĩthiĩ na iniũrũ, ngĩrigwo nake ũrathiĩ na iniũrũ rĩ nĩ mũthigari gĩthemba ũũ. Mũria nake we nawe wĩ ũyũ nũ, ngĩrwo nake ũyũ nĩ RDO nĩ ACC. Handũ haha hena ũgwati, hinya wa ũrĩa tweyehereirie wa Chivu na DO na DC arĩa metagwo provincial administration ĩrĩa ngũrũ yahũthĩrirwo ũru mũno nĩ KANU nĩ ĩcokete. Tuoria OCPD kĩrĩa kĩragiria twarie na andũ
na ni watho riku arahuthira kugiria thie kanitha ria ngwenda anjirie rugamo ro uguo hurire DCC ngimuria ati DCC uhoro wa wira waku na DCC ri urokira muratuika ni muguka kuruma Ruto guku ndira ukura atiriri giatua guita gitaga na miena yothe iyo ni ndabibi tathi hakeno tondu jumuti murashigwa mundu keno aranyitwa na mananathi vote make arutite na kuria Kiambu tondu arutite Delmonte inanathi ria Delmonte we ni ruigana kiongo gia kihi kana nathi kagikuyu na kuria Kawanjuku gakoragwo kanini na gecama muno koguo na mundu uroka kukunyita no atwiranie na maitho kurora tu amenye ria Delmonte na ya Kawanjuku na muthuri akunyitwo na tuwe wiki na ngari iranyitwo ukanyitwo na mananathi 40 ugwetio bondi ya 200 no mananathi 40 uget bondi ya 200 urio giakeru ikara hore mananathi maya yudu utageciria no ciekwo bururi turi miaka 30 kuma twaheo yathi ukombo urachokio ruriri-ini rwitu niki riu twi haha ri Nyandarua ni magomire kuri haigoti ahuria biacara Nyeri waigua no taguo Kiambu no taguo ithuĩ twerekeirio magoti ma biacara magutuma tuhinge ona tondu tukuga horo wa njohi ri waigua nginya keno mundu mutumia arakorwo akanyitwo na ari na license kana ni ahingurite tondu mwitikirie kuhingura stock yake ya 400 ikoywo license warihite ndunacokerio mbeca ikoywo ni county ikoywo ni kuojio andu marojio kuhuthiritwo kindu kiria twetigirite na ni gwenda tunyite atiriri ithuĩ twetigirite Ngai na andu agiku ni ahoi Ngai na ni athii kanitha niyo yahuthirirwo ni Ruto guka utunyarira ni tuthuire njohi na ni turaigua ruo ni ciana citu ikiura njohi-ini Ruto ni akuhuthira ndeto na ya njohi kunina mugiku kibiacara kirima ni tumenyerere muno gutiri undu witu muthugunde mwega na provincial administration yahuthirwo uria rahuthirwo no we kahuthirwo kuia kura no gacokia ngatho kuria na kemanajeri atiriri kioni twakwira oto ntwaiguire wekirire nginya billboards guku no ratwikira thaburia uyo na twenderia rita ya beturu ciringi imwe no tukamuinukia na ndakaia kura mbeca ni igoka cirie ni murathondekerwo mbeca ndirerirwo ati mabangite gukorwo na bilioni 300 cia gugaita tu hindi ya campaign meharĩrĩirie gwacita irio na mundu athame tondu twagwika uguo gutire kindu twetereire thiini wa bururi uyu na we urona gwi kindu twetereire ukorugamie kamwe utwire thengio muheshimiwa no itereke na nuraririkana ndagitari ndagitari matikiri mugomo mari mugomo wiurie ni andu aigana makuite ndio kana iguite wira wa mundu urauga uria mundu arathi thibitari ukona mundu waku arakua tu uri hau na nduri ndungika nginya ukehera gitanda-ini ndagatwikane ukionaga na gutiri mundu weci na wathikirie mbeca iria ateangwo ni manetia they are unreasonable na ni marihwo aikon twenda kwandika CS is 50 anga 100 ri na makurihwo bilioni 9 mwaka michara iria magukorwo marihitwo ri ona ndagitari marihwo ningi mwana uyu uratwika ni intern na twina ciana intern hati tofauti yake na ndagitari uria ungi no uria akoragwo akirorwo gwa kahinda karia arathondekana na ni kuru reke ngwire gato kimwana giakwa ni kiarikia uhoro wa gutwika wakiri gutwika kwandikwo magistrate iyo thi list-ini igati kwandikwo kuristwo ucotiristwo 200 rwa ciara matano gwikirwo list-ini gutwika mujeci 300 marathie ni kuturathi na tigutukuigwa ciana citu maundu-ini maya
civil servants ni wachiru ni mero ni makwehererio contract matuike permanent matuike contract niguo atuike mundu wa gwathwo uria akwenda independence ya civil service ekwe uyu bururi tutokire na ithua gikuni ithu tukwite mburitatha tuchemanie ri muru twabirie kwaria maundu maya na maria mangi tumenye turarwana how has civil servants turero ne wejibire da konyihio of course atene besha nyingi muno irathie maundu ne megire hiwa tigara ukinyite icon wejibire da konyihio ni kuga atia andu mathie kubutwo ito ndwandika mundu na contract no kuri muri ha muchara na ndukumuriha munini gukira uria uramurihaga kuguo ino ni njira ya gucaria kamweke ga andu kubutwo na gutua civil servants ngombo cia uria kurokire kwa ile gugichirwo tondu koria kiuria urikaga uria weru gutiri kindu kiruta kunina civil servants public service itu yuikaine thiini wa thi yothe ni twitwe na matunda mahuthu thiini no umenye thiia ingi cikienda kumenya uria public service irutaga wira makiria thiini wa Africa even na Asia na kuria kungi ni mokaga Kenya kuonio uria etwa structure kumenya riro guo no turia turanina education ati umuthi wathi capitation thiha Kinyanjui ni TVET tathiwirwo ni ciana icio cia Kinyanjui mararirwo matikuhe hostels matarihite 11,500 iria ciragire kurihwo ni thirikari to thirikari ndikuria na ndakuhe ringerekano yoria bururi wothe urathi gutire muciari wina mwana uracoka thukuru umuthi uri na gikeno utai na iho eheria ndeto cia maĩ ni gutukorera cia tukorera mibangire ya thirikari ndiriho itawiurie kahinda gaka thibitari igomete ni murari mureheririe Linda Mama ni mureheririe edu avya ciana atumia aria mareyohora ri kana maraheo ciana ri maragera maundu-ini mariku families icio cino ritu hana atia kaigwitwikite mundu ari ukiraga kaigwa tari ihera ukorwo uri mu Kenya no ndu andu marokire hana thirikari ya Wilbaru anio makuinuka maguthama matu koguo ni muiga ndagitari kwina mbeca cia kumariha kwina mbeca ndege iria iratinda mundu aratwara 200,000 harambe ha Kiambu na Chopa ndungiko guo gutari mbeca wanangiki wa uria wikuo ni munene gukira mbeca iria iretio ni andu acio ta mandagitari yes sawa tukinya ho mheshimiwa thengio muno ndacokia gatho asante sana natidia iwega thengio na kurio na mwihoko sawa thengio muno asante tukinya ho thengio muno ndo kwa mwena ithiru cine